Muini Sammy has deeply apologized to all his fans and followers muno a mwena wa TikTok gitũmi nĩ tondũ he recently just discovered that one of his songs has been muted on TikTok. Rwĩmbo rwake rwa kĩrathimo kĩngĩ nĩrũgirĩtio gũthakwo mwena wa TikTok na ũndũ ũyũ karakaria mafans ake muno arĩa makoretwo magĩka challenge ya rwĩmbo rũu tondũ makoretwo magĩka challenge ya rwĩmbo rũu na mapost video rwĩmbo rũkaga gũthaka na magatigwo mena ciũria nyingĩ muno makienda kumenya karĩ kĩrathiĩ na mbere. I'm sure you're aware of the TikTok challenges that people and fans do of trending songs. No rĩu rwĩmbo rwa Sammy rwa kĩrathimo kĩngĩ nĩrũgirĩtie gũthakwo mwena wa TikTok. Whenever someone does a challenge of that song, the video will play, yes, but the song has been muted. Rwĩmbo rũtigũthaka na nĩ ũndũ ũrakoretwo ũtigĩte andũ na ciũria nyingĩ muno. No rĩu Sammy nĩeyumĩrĩtie gũtarĩria nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere na oho akahoya ũrekeri na gũcũnga mũhera kũrĩ mafans ake othe. Akĩmera he's genuinely not at fault ona ndaroĩ nĩguo kũrathiĩ na mbere, but he has explained na kuga it's a copyright issue with Boomplay company. That is why the song has been muted on TikTok, but he has assured his fans that he is terminating that issue very soon. Now the song will be back on TikTok and ready for use. Kurima fans na followers ake, they will now be able to enjoy the song and do TikTok challenges. Na akamahoya mathiĩ na mbere gũthikĩrĩria na kwĩrorera rwĩmbo rũu mwena wa YouTube as he sorts out the issue on TikTok with the Boomplay company. And this is what he shared on Facebook. Hello friends and fans, I just realized that the kĩrathimo kĩngĩ challenges on TikTok are muted. Sorry for that, it's a copyright issue with the Boomplay company, but I'm terminating it soon. Let's continue watching my music on YouTube as I work on the whole issue. Na mafans ake marakorwo makenete muno nĩkĩ gũtheria ndeto ici tondũ mareciragia nĩkĩ ara issue copyright on their TikTok challenges. Joyce Maina akiuga thank you for clarifying, nilishindwa ni nini mbaya. Susan Wamboya akiuga thanks for the update, good job and your songs are blessing to many. Na Kejeri Bogu akauga yeah, I've noted, thank you for the update. Mary Maina, thank you for the information. Shanice's Babes Kaguru akauga I thought wewe ndio ulisema tutolewe, was so annoyed, nikakuchukia sana but boom, I'm sorry to create hatred. Na ni akenu tondũ nĩ atuĩka wa gũtheria ndeto icio na oho nĩ amasure atĩ he will rectify, nĩ gũthondeka rwĩmbo rũu nĩgetha mahote kũrũenjoy mwena wa TikTok. Na ndũkariganĩrwo gũsubscribe for the latest and best Kikuyu celebrity news.